Karango gatuanio horo uria tiri akori no the amena njira no ya State House ni karango ko no wenda ndeithike ni uthi ukore tongoria wa bururi ni president wa Republic of Kenya na niguo ndimurogotere atumia othe a TikTok othe tuthie ku ethire kana tuhe 3,000 agothia mundu 50 karango ko no mugutike na Ngaruya Junior mwete atumia othe TikTokers othe atumia niguo tumwikire campaign tuge mundu no president Ruto mutuhe mindu 50 nyukwa 5 wa mutumia 5 mundu ukenja biashara tu tulie pesa mkononi tutionire pesa mfukoni ciarutirwo ciothe riu okorwo nukwenda karango tukuigue mwina Ngaruya Junior na Martin wa Janet mujire njethi atumia othe kosa singo matha ciothe haria ciaruma o mutumia singo mutuguthe 50 nyukwa 5 tukaiye mawira karango weka uguo tukauga tutamu ni karango ko ni ugwitikira kunjira ni tukayo ni president wa Kenya 50-50 ngorogota atumia othe amacingo matha tuthie ku tuge no tutam na wire ngari twako tutam twautithio mbeca icio turiugaga mundu no ruto twaba kuneo mbeca atune 50-50 atumia singo ni marararira karango no twini twenda ruo twite ithuĩ matumia singo ndumia ici singo ciatirwo ni athuri twetwa State House tana ndio tokotore ya Kenya mutiatire ngorino singo matha ciothe cietwo Kenya mone aturi ingite tucaguranaga singo matha tane cietwo tera president wa bũrũri singo matha ndimambĩrĩirie agerio tata ecio no wakirathi gitu mere wa esa no wakirathi giakwa turi aingi karango riu ndio gutire iremba gutire ke ithuothe twekindu kimatoroka state ndio tubangirwo muthenya wa singo matha president wa Republic of Kenya singo matha nitwonire ruo muno nitubangirwo na ithuĩ singo matha twetwa pro State House ndio tukarie ng'ombe tukeagwo bia 50-50 niguo tuge no tutam twahe on tukuga tutam no tutari kindu karango turite tutingiuga tutam no twahuna nda karango tukua no tutam ne mundu emotu au ava ucio niwe baba riu karango twagutuma atita atumia singo na ndoka kumaugira o twete State House atumia othe singo aria othe aruma mutumia wothe mutene muthuri wothe karango turi aingi muno ukira atumia mburi twetai muno aturi aingi muno tumwe kura mwatwita karango hirio tukauga tutam kamodo no ruto no ruto karango eko uguo wa muraya ndire kuhuraga no tutai turaikia kindu ndaci tutai turarwa ino kinegera ria 20 tutire kindu ithie karango akoino ni mainukie na kanyamu na ariko atumia amwageta singo na maguthio na 10 tarike karango na toi gucora tucorege thako tukio na ithue giuthi turi wagatu